moja. Mwathani arogoco. Okana mwana wa igua nene akiumaga rogo. Sikia pengine ni kwenda hivi kwa bibi. Akili cia kuithana mauko. Na herufi zako tano kwenye mfuko. Ukagadhibithia kanama. Nasema nikabibisha nyama. Chupa igere cia njohi. Chupa mbili za pombe bala. Wena hikiana kama tatu. Na pale kuna wasichana pengine wawili ama tatu. Okora yaku nĩ njega. Kana kwamba moyo wako sasa uko sawa. Hana gĩkeno kĩngĩ. Bali kuna furaha nyingine. Gĩkeno kĩngĩ. Kuna furaha nyingine. Gĩkoragwo gĩthĩ-inĩ wa Kristo. Ndio wa Kristo. Mwathani arogocwo. Ndĩreciragia mũndũ kũhonoka nĩ gũkĩra. Kuwa mjinga. Ndĩreciragia na kwa Ngai nĩ kũrĩ ikeno. Si kujua kwa Mungu kuna furaha. Mwathani arogocwo. Ithuĩ njohi yatũkũrĩtie. Kufanya tuzeeke. Tũroria no ũgire tũrĩ andũ a mĩaka 50 kwambata. Angalia ungadhani sisi ni 50 kuendelea. Mwathani arakumio. Ati mwathani ndia kanyua gacai. Lakini sasa nani anakunywa chai? Akaiganĩra. Nani anaridhika? Akainũka gwakwa ndĩ na Ngai. Kwangu nikiwa na Mungu. Tũtigũmbũrĩra ibuku rĩu rĩgiĩ. Kile kitabu Zaburi moja. Zaburi ni moja. Mwathani arogocwo. Tũigua mũndũ ũyũ gũkena akoragwo rĩu. Sikia huyu mtu heri ni nani? Mũndũ ũyũ arerwo nĩ mũndũ mũkeni. Mtu mwenye heri. Maũndũ marĩa acemanaga namo. Mambo anayokutana nayo. Maũndũ marĩa arongoragia. Mambo ambayo anazingatia. Maũndũ marĩa athingataga. Mambo ambayo anayatafuta. Mwathani arokumio. Amen. Zaburi ĩmwe. Zaburi ni moja. Kuanzia moja. Kitabu kinasema hivi: heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Verse 2. Bali sheria za Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Verse 3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Mwathani arogocwo. Anapewa sifa. Mwathani akumio. Anapewa sifa. Biblia Gĩkũyũ gaterere. Biblia Kikuyu yasema hivi: Ũkenare. Heri. Ũkenare. Heri. Na mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa andũ arĩa aganu. Asienenda na wale ambao wananyotaka. Aikaraga itingo-inĩ cia andũ arĩa atendi. Akai kwenye mikutano ya Ũcio nĩwe mũndũ gũkena. Yule ndio mtu heri. Atĩ ndoria atĩrĩrĩ. Niulize hivi: Itingo icio tindaga nĩ irĩkũ? mahali unapokaa ni wapi? Andũ acio maiguaga matangĩgomana nao. Wale ambao unasikia usipokutana na wao. Atĩ ndogo yaku nao. Ya kwamba urafiki wako nao. Atĩ matingĩkinya handũ matigithũkanio. Huwezi fika mahali Ndogo utakaa. itarĩ na kĩguni. Mambo haya. Ngai no kuheria warie ta mwandĩki wa thaburi. Baada mkumutu wako kama mnenajua Zaburi. Ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũkena. Ya kwamba mtu heri. Thikũ ici tũkenagio nĩ kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai. Mashauri ya Mwathani arogocwo. Ndaikara ũguo na ndĩ haha. Nikikaa hata nikiwa hapa. Atĩ ona ingĩrũgama mathaa matatũ. Hata nikisimama masaa matatu. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ kũrĩ kũndũ ndĩratarĩra. Kũrĩ kĩrĩra ndĩraruta. Mwathani arogocwo. Tondũ ici itingo nĩcio tũrĩ. Tunahitaji mawakaji Ũhutagia ũhoro ũrĩa mwega. Ũhutagia na ciĩko. Ũhutagia na manaraho. Ithe witũ rĩroga. Acio nĩwe mũndũ gũkena. Mwathani arokumio. Maũndũ maigana we wĩka. Maũndũ mau kamwe matiragacĩra. Maũndũ mau matirakinyanĩra. Ihinda ũreũria we mũrũ na mwarĩ wa ithe. Ajiuliza ndugu na dada. Amen. Ũratuĩka mũndũ ũyũ. Kunasemekana huyu ũrĩa werurumũkagia kĩrĩra kĩa Jehova. habari ya Mungu inayotokana ni moyo wake. Mwathani arogocwo. Ũtukũ na mũthenya. Kujikumbusha usiku na mchana. Mwathani arogocwo. Kĩrĩra kauga atĩrĩrĩ. Kisha wakisema hivi: atĩ nake mũndũ ũyũ huyu mtu ũndũ wothe ũrĩa arekaga. Rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogoocwo. Andũ a injinia njĩkayagwo nĩ ũndũ wa Ngai. Andũ a injinia njĩkayagwo nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogoocwo. Atĩ ũndũ wothe mũndũ ũyũ arekaga. Andũ acio nĩ ũrĩgacagĩra. Andũ acio nĩ ũrĩkoragwo wĩna umithio. Mwathani arokumio. Nĩ wĩra ũrutaga. Ni kazi unaifanya. Hata ũkorwo kũhingũra nginya Thabatũ. Hata kama utafanya kazi hata Jumapili. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani akumio. Anapewa sifa. Karuta wĩra. Unafanya kazi. Na to ũũru. Na sio vibaya. Mwathani akumio. Amen. Ũgakora maimĩrĩra ma wĩra ũcio Unafanya faida ile kazi. ona kĩratũ ndũgacenjia. Hata kiatu ubadilishi. Arĩa matararuta wĩra Wale hawafanyi kazi. ona waka nĩ maragũkĩra. Na wanakushinda.
basi anasia kuingia ikatoa sukuru mwathani arokumia wale ake makiaina mathena anaona oraina anakuwa werutanairie kiwero otare tukona muthenya wakuthia 24/7 mwathani arogocwo iwete kamucemania muthenya wa muthi mwathani arogocwo wĩigue kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ ngoro yothe ĩtĩĩte Ngai ngoro nĩhotaga kũiga maathani ngoro ĩhotaga kũiga maathani nĩhotaga gũtĩĩa Ngai agakuongererithia matukũ mwathani arogocwo mwathani akumio twĩthĩe gũkũ Njabiri no nyende mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgĩthiaga karatathi cia kũnyũra ikinyaga kinya kũrĩa gwitũ Nairobi mwathani arogocwo mumenye kanya karĩa Ngai amũhete mumenye kanya gaka no gakinye handũ mũtikanakone rĩngĩ ũria atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ karumbete kangĩhuhwo ta thaa ici rĩ we wĩ mwena ũrĩkũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogoocwo mwathani akumio niĩ no njĩra ngũneanaga mimi ni njia tu nilikuwa nikikata mwaria wa kiugo nĩ gũka ũkĩ mwenaji anakuja mwathani arokumio mwathani arogocwo ĩtĩkĩrai kũhingũra matũ manyu ma ngoro na ma mwĩrĩ masikio yenu ya mwili na moyo ĩtĩkĩrai Ngai agomane hamwe na inyuĩ Mungu awe pamoja nanyi mwathani arogocwo mweke kũringana na wendi wake mtenda kulingana na mapenzi yake nĩngũmwĩra maũndũ nĩ merĩ nitawaambia mambo ni mawili marĩa Ngai atahotire gũtuĩra mũndũ kama vile Mungu hakuweza kumhukumu mwanadamu atĩ agĩkũigĩra mbere yaku akakuwekea mbele yako agĩkũigĩra muoyo akakuwekea uzima na agĩkũigĩra gĩkuũ akakuwekea mauti agĩkwĩra hau nĩ haku we wĩcagũrĩre akakwambia ni upande wako kĩrĩa gũcagũra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ chagua ndugu dada itua nĩ rĩaku kauli ni yako mwathani arogocwo kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio Mungu anasema hivi kwenye Ufunuo ati tazama nakuja upesi atendoroka na ihenya nikiwa nimeshika ujira mkononi itete maole musha nianze kulipa mtu nigala de omodo kadri na mapenzi yake kulingana na shiko yake mwathani arogocwo kadri na matendo yake kulingana na shiko yake wewe ukarĩhwo kĩ utalipwa nini wewe ukarĩhwo kĩ utalipwa nini wetarĩngĩ wewe mũici wa atumia ene wewe unachukua